Muthenya wa ira, Eric Njoroge ararukire mihango-ini yake ya gwatura mbao, wira uria ararutite gwa kahinda, no thutha wa mathaa manini aranyitwo ni nyota ya mai na guthie gutaha mai hugururu-ini cia rũĩ rwa Karemeno, no indi kwa mutino mũru arathererio. Kwa makiria ma mathaa matatu, aikaria matura ma Kariwa na Kiriko makoretwo magetha mwiri wa Njoroge na gukinyaniria na riu matire marawona magiekwa mwiri wake wahota gukorwo hatite mahiga-ini maria mari rũĩ-ini rũrũ. Niĩ ngicoka ri ndona mwanake anga nĩ ikara muno, ndacia ngamũrore hau athire kũnyuĩra maĩ, gũthie ndamũkora ri ndona agĩtua kunda maĩ nĩ akururio nĩ rũĩ, no atiga ajika ũmbaĩ nĩtũkonana rĩngĩ, andigira ciringi 40 na njĩra njikie mũhuko. Ũndũ ũcio no andiga na kĩeha kĩmwe kĩũru na kĩũndũ itakariganĩrwo. Twahũrĩrwo thimũ nĩ ũrĩa mauma na brother yakwa atwĩra atĩ Wagathoo nĩ aikia rũĩ, gũka tũkorire nĩma ndarĩ ho na nĩ ũhoro wĩ kĩeha tondũ mwanake ũcio gũthiaga wĩra tũtirĩ kĩrĩa kĩmũnyitire, no twakora nĩ aikirie rũĩ. Kuringana na aikari aya, makiria ma andu 5 ni makuĩrĩire rũĩ-inĩ rũrũ rwa Karemeno, atongoria itura rĩrĩ rĩu magĩikia rĩtana kũrĩa aikari gwetha mĩena ĩngĩ ya gũtaha maĩ nĩguo gwĩthema na ũgwati ta ũyũ. Harĩa Ndururumo-inĩ yanagwo andũ aingĩ mũno, managwa na magakuĩra o hau magoka kũrutwo makonithĩrĩrio, no amenya rĩu hĩndĩ ĩyo mbere rũĩ rũkonithio mũndũ ũcio akarutwo, no rĩu thaa ici twĩna kĩeha tondũ Wagathoo nĩ ageria kũrutwo no ndangĩrutĩka kũringana nginya na maĩ ũrĩa me maingĩ, na rũĩ ruona tũngĩaria kunithia rũtingiunĩka ũrĩa hĩndĩ ĩyo ĩngĩ kwanekagwo. Nĩ ũgwati mũnene nginya ciana igĩthiĩ thukuru, metigagĩra mũno ona kũringĩra harĩa ndaraca-inĩ, ona rĩngĩ ndaraca kwetĩte andũ hanini mũno ĩhutie maĩ, ona gwĩna mũndũ akĩringa na nduthi akorwo akĩigua guoya tondũ ndaraca ĩyo tingĩte mĩena no ũtindũke hau na ũte muoyo waku. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Wairima wa Mũthũi.